Akiaria na Inooro rucini muthe wa wakana, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua oigite ngurani yake na ambunge kuma gitaru kia Mount Kenya aria manyitaga thirikari mbaru yumanite na amwe ao kwaga kurugama na muingi, na miario yake amerekeirie riu irahuthirwo kuhurithania muingi wa gitaru giki. Andu aya ni magarukire andu aria mamathurire. Tariu kuma Ebola yoka ri uraigwa makiaria matiraria, finance bill yoka ri mararia, Gen Z cioragwo ri kwi mundu waririe andu aitu maingatwo mawira-ini ri kuri mundu waragia, kanitha ciahurwo ri kuri mundu uri waria, kangethe andu magitiganirie andu aya ni akunyaniri aruriri ni akunyaniri andu aria mamathurire na riu ni ri ona ngicokanagiriria ruriri ri tutingikorwo na andu aria makunyanire ruriri. Atariirie gutire hindi ari oria muingi utharikire aria mari na mawoni ngurani ma kiuteti na aria maragarura miario yake kana gutaura uria gutari ni moe uria mareka. Kuri kaundu karabangitu kanene muno na riu tu akiaria na mukomeni akiaria ati Gachagua ni areta andu akunyaniria ruriri, ati ni arauga nyoka yuragwo na matumbi, na ni horo wa mani ndirauga no nie njaragia kindu gitagwo figurative language, ni njui language muno. Kuraga nyoka na matumbi ni kuga atiriri githurano indi kiria kiroka Ruto akiinuka ri ainuke na andu ake tondu matigwo ri tutinahonia murimu. Nie ndirauga mundu ahuru kana eko anything ona Ruto Karau ndathaithirie andu maregete mamuthikiririe na aria makarani na ni ingi muno ndarikia kwaria magithi marakarite matenda kumuthikia menda kumugiriria ngimera matikamugiriria. Arauga ngero iria iriga gutavanio na gucungiriria gikuo kia mutumia ukurikanite ta Rachel Wandeto yaya gukorwo yatavanirio ni andu mari na itanya ria kurehe ngui gitaru-ini kia Mount Kenya mithingi-ini ya mirugamo ya kiuteti. Ruto ti mutuiria tivirithi amenyeire ku Ruto niwe wataragiria atiriri muiretu ucio no nginya acaririo kihoto giake aragia niki uthuthuria utarikite nginya umuthi uyu ri andu aria muragire muiretu uyu ri magite kunyitwo niki matoro igoti-ini hanyitirwo mwanake umwe murata wa muhurire thimu kuma Rongai tondu bithi yake njirire muiretu mwanake ucio ona ndari scene ni kwaraniria maraniria na thimu niwe maragaria kuigirira na maragaria kumwira atiriri andika uge atiriri kuga Gachagua uga andu nyoka icinwo na matumbi ri nikio gatumire mucire muiretu ari na tatu mwanake ucio arauga bana maragaria kumuigirira. Ikireka-ini o riu oigite kuri na mubango wa kwananga indo ciene matauni-ini matiganite gitaru-ini kia Mount Kenya na itanya ria guthukiria ritwa ayuthi aria mararurunganagia thayu. Gucario mikora ya kuhura indo cia andu irugamirirwo ni borithi ihithite nigetha maandamano macio mareme, nigetha riu borithi uke hure andu gutuike maandamano ni marema tondu andu aria mokire maandamano ri ti maandamano ni mikora ya guthukia indo cia andu no mikora no ibangitwo ni thirikari. Shigi githurano kinini giukite gicigo-ini kia ubunge kia Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua. Rigathi ni akumithitie thirikari akiuga ni irakungiria muingi wa Karaowara na gutua githurano kiu tari mashindano ma mbeca. Tiki andu a Karau ni kia ruriri bara iria Karau ni ya ruriri na mbeca ruriri rurarua na mbeca cia William Ruto tutakire iki akura ithuothe ya Karau toguo riu ri andu a Karau mena mweke wa gucokia gitio kia mundu wa Mount Kenya tondu Ruto ni atwikire giconoko tukimuhe kura agicoka agitusaliti ithuothe agicoka agituhenia akitwirira maundu maingi matari kuo na ningi ni arumaga ruriri. Andu a Karau ni maroretwo iguru ni ruriri ruothe macokerie mundu wa kirima gitio giake. Onakorwo ndegwikinya mwena ucio kuhurira ndebe murirukia wa federal kiama kia DCP githurano-ini kiu oigite ari na mwihoko munene kiama giake ni gikayukia uhotani githurano-ini kiu kiria kia gukaheana mwerekera wa githurano kinene kia mwaka turorete. Githurano kiria ki Karau ni gatagati ka DCP na UDA no cio ni guhoro wama na no wega rimwe andu makaragia ndeto cia matondu ndeto icio nicio cituraga. Githurano kiama kiria kiri kuo ni kiama kia DCP no ngene okorwo Jubilee na PLP no mehutia andu ao tondu wira ni ukuhutha no na magi ya kumehutia gutire na thina. Mundu gwitwo Sami Kamau ni arendwa ni andu kiama kia DCP ni kireru ni andu muno no hauti uhoro ri atiriri andu a Karau muri andu ugi na Ruto ni ramukua wana mugithi urarehirwo thutha wa miaka 46 uria umaga Nairobi ugathie Gilgil ugathie Karau ugathie Nyahururu urarehirwo ni undu wa githurano andu maroria atiriri andu a Karau na ndiragenire muno
kayari kiaraho ahithite cabi cia mugithi uyu ate kiaraho akuona rio cabi cia mugithi ironekire mugithi ucio githurano gikiathira mutikawona ringi. Oho ni akomithitie maabitha anene thirikari-ini aria metokoyanitie uteti-ini wa Ol Kalou na gutiganiria wira uria mathukirwo wa gutungatira muingi. Mutumia wetagwo Rebecca Miano ni minister wa tourism, handu hakendie Kenya ri atindaga karawa gika campaign akireceive defectors, you know. PS wetagwo Wachira wa energy aturaga Karau no urarehe mbeca na makunia iria iraheanwo kuu Karau. Rigathi oritie muingi wa gitaru kia Mount Kenya na makiria ayuthi matikae kugwa mutego-ini wa kugayukanio mithingi-ini ya kiuteti na gukanirira. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.